Ndũgamano gatagati ka rũhonge rwa igoti na thirikari nene ndĩgũthiraga yatĩra thutha wa gĩkundi kĩa atongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee gũkũmithia mũcirithania mũnene David Maraga kumana na itua rĩake rĩa gũtetera magoti kumana na riboti cia kwaga ũigĩrĩrĩki. As much as we respect the courts, na kabisa kwa hakika tunaziheshimu makoti, pia lazima they heshimu the other workings of the government. Haiwezi kuwa one party goes to court, gets a court order and everything comes to a standstill. Nataka kumwambia Matiang'i, simama imara. Maneno ya kitu inaitwa interim orders. Nataka kumwambia Chief Justice Maraga, sisi hatutaki kuingilia vile mahakama inaamua. Hiyo ni nguvu umepewa na katiba, wewe na majaji wako. Ile sisi tunakataa ni kitu inaitwa interim orders. Kwa sababu ukisimamisha kila kitu, hata hiyo kesi ikisikilizwa na tushinde, tutakuwa na hasara kubwa sana. Mũigana wa ambunge na atongoria ngathĩ itiganĩte 18 kĩama-inĩ kĩa Jubilee maugĩte mamwe ma mathĩna ma ũgitĩri bũrũri-inĩ makoragwo macũngĩrĩirio nĩ mahĩtia marĩa matabanirio nĩ atongoria hau kabere, makiuga Matiang'i agĩrĩire kũheo mweke gwetha kĩhonia kĩa mathĩna maya. Na sisi tunasimama na Matiang'i na tunasema kama minister wa interior mwenye ana make sure kuna peace katika hii nchi, hawezi kuwa akijaribu kufanya hivi koti inamfunga mikono, akijaribu kufanya hivi koti inamfunga mikono. What will happen to this country? Matiang'i, tunafurahia kazi yako, endelea hivyo. Mambo ya security sio kitu ya kuchezea. Kwa hivyo Matiang'i akisimama na kufanya kazi yake kwa mnajili ya watu ya Nakuru, tunasimama nyuma yake. Tuko na macho kana tiguo aria manatuteithia tutiramona, aria turiragira magatuigwa tutiramona, aria twakuirirwo moka magucakaya na ithuĩ tutiramona, tukiuge mundu mugeni akire miherere horo. Atongoria marĩtio kaunti-inĩ ya Nakuru kũrĩa ningĩ mahinyĩrĩirie nĩ makanyita mbaru William Ruto gĩthurano-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2022. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra wa Gunya.